mundu wi haha gura twithikiriria anjire maundu matatu William Ruto ekite successfully nigukuhe ngiri. In fact, by the way, William Ruto akorwo wega niguthi nginya kwa Murogi. No William Ruto akorwo wega nginya kwa Murogi ni eguthie. Arakiathie manyitania na Raila. Of course. Ni eguthie nginya kwa Murogi akigeria gwetha uria riri abracadabra ingikwo acoke ngoro-ini cia Kenya. He is so desperate. Hati undu atangika thaa ici. Wanyita hati undu atangika. No thaa ici William Ruto angiona wira kionia kia uria angika andu mamwende ringi. No akuhe nginya mwari uhikie. Fure. Yes, geithika muno mwirori witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni thengio muno we wanyitanira hamwe na ithuĩ muthenya mwega wa umuthi uria twoka haha nigetha tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte megiĩ bũrũri witu wa Kenya, megiĩ siasa, megiĩ economy na maundu maria mothe marakorwo magĩthiĩ na mbere na toguo ũrakiona. Nĩtwagĩũka haha twĩ ta baratha ya ũteti, ndigĩũkaga ndĩ wike, nĩtũgĩũkaga na mũndũ ũkĩũkaine ta Mheshimiwa Kijana Msafi, nĩtũgĩũkaga na DPP na andũ aingĩ mũno harĩa thutha wa kamera matongoretio mũndũ ũkĩũkaine ta Njane TV. Nĩakugĩte ũmũthĩ no nginya ndĩmũgwete arĩ wa mbere na andũ aingĩ mũno TV nyingĩ mũno cikorwo haha thutha nĩtũkorwo tũgĩcitambũra tũkĩrĩkĩrĩria show na guo mũthenya wa mũthĩ nĩtwoka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maundu matiganĩte. Gũikĩria DPP nĩwe gũkorwo agĩintroduce Mheshimiwa witũ ndĩmũrikanie njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. DPP mwaro wĩ mwena waku. Yes, so karibu sana mwiroreri witũ nĩ itie na rĩngĩ rĩa show ya baratha ya ũteti. Tugire show ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩkarũgama kure kana kware, tũgagĩkorwo tũgĩgũkũ ũguo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana, maũndũ ma gĩbũrũri, gĩsiasa nginya international gũkũ guothe rĩ. Maũndũ macio mothe nĩmo ũgũkoragwo ũkĩmona gũkũ thĩinĩ wa show ya baratha ya ũteti. Na tũkoragwo na Mheshimiwa Kijana Msafi na rĩu nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti ya Kiambu, DCP youth leader yake ndangĩkorwo agĩtũgeithia na agĩtwĩre maũndũ makĩhana namna gani. Karibu sana Mheshimiwa. Asante. Njuge ndirĩ na ũru kuma kwĩrĩgana tũregaine last week. Yes. Na kiumia nĩ gĩakorwo gĩ kĩega, maũndũ no marathiĩ wega, no tũrathikĩrĩria Wanjikũ na no tũrathiĩ na mbere na kwaria na ndirĩ ndacenjia rĩtwa tondũ wa mwĩrori wa tũrorera ũmũthĩ nĩguo channel-inĩ o yothe thĩinĩ wa TV makĩria ma 15 iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa show ĩno. Njĩtagwo Kijana Msafi kana Isaac Mũngai marĩtwa ma kĩbandĩ na ngoragwo of late ndĩracagũrio ta youth leader wa kĩama kĩa DCP kaunti ya Kiambu nĩguo tũkĩgeria gũteithĩrĩria mũgathe Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa nĩwe party leader wa kĩama kĩa DCP gũcokanĩrĩria a Kenya na mũno mũno makĩria andũ a nyũmba itũ nĩguo tũkorwo twĩna kĩama kĩ very strong nĩ tondũ wa negotiations cia 2027 and njĩra ĩmwe ĩgatũma tũheo gĩtĩo ta Mount Kenya na njĩra ĩmwe ĩgatũma tũkorwo twĩna ũritũ politically nĩ gũkorwo twĩna kĩama strong. No tũngĩkorwo na twama 10 twamaigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgatũthikĩrĩria, gũtirĩ mũndũ ũkaria na ithuĩ na gũtirĩ kĩndũ tũkahota kũ negotiate. No twĩna kĩama strong ya ndira rubbish ciama iria ingĩ tondũ gĩgatiba mũndũ wothe ena right nginya nawe Chuma ũngĩenda kwambia gĩaku no wambie. But what I'm advocating for, we as a community, it is politically wise tukorwo thengia wa toma tu tothe twĩgũkũ Mount Kenya to briefcase parties tukorwo twĩna kĩama kĩmwe very strong kĩrĩa gĩgatũma politically tukorwo twĩ relevant thĩinĩ wa national negotiation table. And in that spirit tukĩrĩ gũkũ rungu tukĩteithĩrĩria Rigiji gwĩka mobilization na kũrikuruta andũ aingĩ piũ makorwo makĩregister ta members of the DCP party. Na DCP maanishaga democracy for citizens. Skiza ground. Skiza ground nĩyo slogan ĩkoragwo ĩitũ. Na ũguo tigukiuga nĩ wagĩkũnjire New Gema. No, New Gema is permanent. I'm still the chairman of New Gema Young Leaders Movement. Na na ndigũciria kĩno ũndũ gũkorwo wĩna changes. No mũrarikurutia andũ kũ. No tũrarikurutia andũ. And by the way, for information, you know the spirit of New Gema Young Leaders Movement nĩ tũkoretwo tũkĩenda tũkorwo twĩna kĩrĩa breed njerũ ya tongoria thĩinĩ wa nyũmba ya Gema, andũ ethĩ vibrant matarĩ na guoya marahota kwaria. And that was the purpose twafomire kĩndũ gĩtagwo New Gema Young Leaders Movement. No na tũrĩ harakati-inĩ ĩyo rĩ nake Rigiji ni identify na Rigiji nĩ join arĩ join New Gema akĩrĩa thĩinĩ onake kĩgema you know Gema in fact twarehire nginya Kalonzo na New Gema ti kĩama. New Gema ti kĩama, it is a movement ya kũrehe ideologies cia andũ ethĩ hamwe. Na nĩtwagire Gema rĩ Gema nĩ twarehire nginya ikamba thĩinĩ rĩu nyũmba ĩno itũ rĩ twĩna Mount Kenya na twĩna Mount Kenya South ikamba maugire o Mount Kenya
South no anyita itu kimarehe hamwe so it's a very big movement na tuna representations actually ginya wathi kamba-ini we have the young vibrant young leaders who are upcoming na nĩ marakorwo makĩyumĩria na gũtetera andũ because that is what we wanted na twekire maũndũ maya tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũmenya ambunge mathire kũrĩa makĩgũrwo tukiona gĩikaro gĩkĩ gitũ kĩage maĩ nobody is speaking on behalf of our people andũ othe nĩ mekĩrirwo mũhuko kũrĩa tabangi so we came out as young leaders na tũkĩambia kwaria na ngĩgĩtuo chairman wa gũkorwo ngĩtongoria movement ĩyo until today I'm still the chair na maũndũ macio matingĩkĩngiria because it is not a political party just a movement ndirĩ handũ ndĩrekĩrirwo mũkana wa ndigatuĩke a DCP member na heo gĩtĩ thĩinĩ wa DCP na ngorwo ngĩteithĩrĩria His Excellency Rigathi Gachagua who is our political party leader hatirĩ handũ ndĩmũgirĩrĩrie. Yes, so tũgĩthiĩ na mbere mũndũ wĩkaine ta Mheshimiwa Kijana Msafi we nĩ ũtũraga ugaga no wende mũno mũndũ gwĩtwo President Ruto akorwo agĩthikĩrĩria andũ ũrĩa maragĩkiuga na agĩthikĩrĩria mateta mao na nĩ tuonete recently nĩ gũkoretwo na group nyingĩ cigĩthiĩ kũrĩa mwena wa State House twakĩonire andũ a Mũrang'a nĩ tuonetie arimũ magĩthiĩ kũrĩa na marauga nĩ gũthikĩrĩria mateta mao is that what you wanted uguo nĩguo marauga rĩu nĩ anjia gũskiza ground andũ a Kiambu nĩ mathire andũ a Kiambu nĩ mathire yes na mathi kũrĩa wega rĩu na ndũrakiuma ũguo no maragĩkorwo empowered bagĩkiona nĩ magĩgĩikio tũrakĩigua 10,000 na no marakĩnyua cai na mandathi kũu ũguo ndũrona rĩu tarĩo gũskiza ground original ĩrĩa ĩkuo asa gũthikĩrĩria ground tondũ Uhuru wa Kenyatta arĩ president mĩaka 10 and gũtirĩ mũthenya arũganagia andũ 10,000 akamatwara State House akamahe mũndũ 10,000 one day akahũthĩra milioni 500 no akĩona hau akĩrĩ selfish tondũ andũ matiagĩire kanya ga gũthiĩ State House rĩu mũngĩrareka ndĩkie kana tũkanje cũ ĩno mũkareka mwanjũria kĩrĩ mũkareka ndĩkie kawakach ndona tamwĩna roho wa tutam na mbere Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta thania mĩaka 10 na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tuonire etĩte andũ 10,000 akamatwara State House agathiĩ akamarara-inĩ akamahe mũndũ 10,000 akahũthĩra milioni 500 mũthenya ũmwe ciana itarĩ ndĩhĩre thukuru mandagĩtarĩ me barabara ikanwanyita twĩna mathĩna marĩa twĩna mo thaici ma economy Uhuru ndekire waganu ũcio no maendeleo rĩ tarĩu ngũrie chuma we kwanyu rĩ we witness nĩ kwanyu gĩcagi-inĩ kwa ingĩria thitima mwarehaga 1,000 ona warehaga nĩ cia mita kana cia token cia mũndũ ona mũndũ nĩ akagĩrĩrwo free okorwo ndũrĩ na ũhoti biũ ũkarĩhaga ũrĩhage token wekĩrwo free no hĩndĩ ya Kenya hĩndĩ ya kĩbaya kĩa kiuma rĩ ciatigĩtwo project ya gwĩkĩrwo thitima kwanyu rĩ mwarehaga almost 100,000 wa Kenya Power right Uhuru akarĩ akĩrehe program ĩno ya kũ make sure nĩ kwagĩa na connectivity ya thitima icagi ciothe thĩinĩ wa Kenya na agĩtambia thitima which is self evident kũringana na wĩra ũrĩa wĩnaguo mũthĩ na wĩra ũrĩa wĩna DPP nĩguo kũgĩa na program ĩyo netĩke implemented successfully rĩ nĩ mũcemanio ũrĩkũ wekirwo State House wa andũ 500 kana andũ 1,000 kana 20 he mũcemanio wekirwo State House nĩguo kũgĩa na that program no nya kũrĩa magĩthiĩ gũthikĩrĩrio na gũthiĩ no ngwendaga ũnjĩre kana aca hena mũcemanio wekirwo hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ gũtirĩ mũcemanio wekirwo mũndũ strategy ciake rĩu tondũ gũtirĩ mũcemanio wekirwo rĩ nĩho ngwendaga gũkatirĩrĩ gũtirĩ maendeleo mararĩrio kũrĩa State House wanyita biacara ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Nairobi rĩ nĩ William Ruto arageria rĩrĩ William Ruto ekire pause Kenya ng'ima akiona ena 17% Kenya ng'ima Mount Kenya rĩ eka pause Mount Kenya rĩ akiona ena 7% mũndũ warĩ almost 80% agĩthurwo 2022 ona nĩ acokete thĩ mũno gũkũ ngumo yake Mount Kenya rĩ agĩkona mechanism cia ũrĩa angĩria gũkĩria rĩtwa rĩake andũ mamwende ũrĩa kwahanaga na nĩguo okire gũkũ Mount Kenya agĩthiũrũka mũsafara athiũrũka arĩa andũ makĩmwĩra one time na hũthĩria kwĩ bilioni 1 kũhaka andũ akũmũtũnga bara-inĩ acoka kũrĩa rĩ akiona siri nyamũ ndĩracenjia nĩguo tire icung'a na Kindiki makĩgwithanĩria nĩ mathiũrũke gũkũ naini na meke kĩndũ gĩtagwo empowerment gwatuĩka nĩ kwaheanwo milioni 10 constituency one kana aikari a Kĩrĩma rĩ nĩ megũcokia William Ruto ngoni ciao harĩa rĩ marathiũrũkire economic empowerment gũkũ icio marekaga cia kĩrĩa nĩ cia in fact ĩrarĩ conmanship tondũ mũkũrikana he atumia mahirwo ciringi 67 andũ a Gatũndũ mahirwo ciringi igana rĩa 64 ĩrarĩ conmanship theri mathiũrũka nyamũ ĩyo rĩ still ndinacokia rĩtwa rĩa William Ruto harĩa rĩrarĩ marona yo ndĩrarĩa ara empower a mũndũ gwĩtwara icing'ang'a na mbunge agũkũ kĩrĩ agũkũ Mount Kenya maraneo mbia marambia gwĩka house meetings magacemania
kuria kambe kihoro-ini makahingirwo kwa andu makarehwo 10,000 magacoka magatinda makirwo oru wari gathi kuma kiroko nginya hwaini na makarehwo 10,000 micemanio ni mumionete gikwo guku guo Kiambu magacemania kundu horo-ini andu makahingirwo kuma kaneo mbia mukaneo oru wari giji kuma kiroko nginya hwaini still iyo ndiri mundu iracenjia na idea ya muico ya William Ruto ria atigitwo nayo ri ni agoka Kiambu ageta andu 7,000 akamatwara kuria akamahenia hau akamahenia hau akimathekagia akamahe 10,000 mundu maundu ma mothe William Ruto arageria gukiria ritwa reke ricoke ari no gutire maundu marariririo wanyita gutire maundu marekwo atia marariririo ko kwi maundu marariririo ri mbeca iria William Ruto arahuthira gwika micemanio no ri ni mbia enough kurihira ciana cia Kenya kigeranio gia class 8 na kigeranio kia form 4 mbeca iria bilioni 4 Uhuru wa Kenyatta arihagira ciana cia Kenya no ni ukurikana budget ino irekirwo ri William Ruto maraigire matikota gwika atia kuria ciana kigeranio kama matiraugirio guo matiraugirio guo angikoma matikota kuria ciana kigeranio ri mbeca iria William Ruto araitanga every day na micemanio unnecessary ri ni makiria mairia irendeka kurihira ciana kigeranio he program yetagwo Linda Mama ira yekagwo ni mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta atumia maciaraga free utari kuriha etiguo William Ruto aigenda ngota kumika gutire mbia mbeca ici arahuthira kuhe andu guku wi oguo tu for free akigeria guthondeka ritwa riake ri ni njiganu gucokia program yake ya Linda Mama nikeniga atiriri hatire public participation irekwo kuria State House ya kwaria uhoro wa maendeleo thiini wa matura ni William Ruto arageria gukiria ritwa riake no ro mwirite no mundu muhenetie muno kwe mundu 10,000 thaa ici ona no ukaririkana 2027 no mwire 10,000 we no ririkane mbeca thukũmĩte last week tiga cia kuheo cia gũthũkũmia no ririkane mbeca thukũmĩte last week ona cia ira ndirakĩriganĩrwo tondũ ndiũ kũrĩa irathiĩ aikombi ũrathũkũmĩte ica ndũraririkana kũrĩa irĩ rĩ mundu wa kũne 10,000 mũthĩ 2027 nĩ ũkaririkana he kĩndũ akũnete so William Ruto ndorama mutara I think William Ruto is so far not tuge ni mundu panikite actually ni mundu panikite a good example nona ndio kana giothi kiria getagwo gia pool table mugiotha giothi gia pool table ri o mundu akoragwo na mibira yake mugwanja na ungi migwanja uria ukurikia yake mbere ri athime buraki anina giothi etiguo mugiotha ungiona na murotha nake ni anina mibira yaku yothe we nduninite nawe ni buraki arathima wambagia kuthania uria uriguthogwire hakiri ciambagia pressure kambagia kuhaimba William Ruto station ine yo already neona mathaa ne mathire twatigia less than 2 years tuthie githurano-ini gutire program ĩmwe onekete miaka ĩyo yothe bia ni akombete 4 trillion so far miaka 3 agatuika mundu panikite arageria gwika tu o kiundu giothe nona William Ruto nginya ngona muguruki ungimuteithia kuona kura no amwite kura State House tondu mundu panikite another in fact by the way William Ruto akorwo wega ni guthia kwa murogi nona William Ruto akorwo wega nginya kwa murogi ni eguthie areke athie manyitania na Raila of course ni eguthie nginya kwa murogi akigeria gwetha uria riri abracadabra egikwo acoke ngoro-ini cia Kenya he is so desperate hati undu atangika thaa ici wanyita hati undu atangika no thaa ici William Ruto angiona we wina kionia kia uria angika andu mamwende ringi no akuhe nginya mwari uhikie bure na kai ngurie kagutari undu muona arutwo agika mwega atiko atwara andu State House ti wega eka empowerment ti wega thikiriria ni gukuhe 1,000 sawa gwetera maundu matatu William Ruto ekite successfully Kenya maretirwo mundu matatu gwetera matatu gukuhe 1,000 ni no gwete undu umwe undeithie chuma niguo tugaya gwetera matatu successfully Kenya maretirwo mundu successfully maundu matatu ekite successfully gwetera maundu matatu ona comment ĩyo nĩ wekwandĩka makĩ Ruto ndangĩaga ũndũ ekĩte tariu tatha ici ri no twarie horo wa riri affordable housing ni tuonire andu makiheo nyumba na magikenerera ni marutwo slums icio ni undu wa mbere umuthi me nyumba icio itakire ciareketwo na makiro nyumba itarekete gwakwo toko ni ndakwira unjire program ithatu William Ruto ekite successfully Kenya maretira ni wanyita ithatu peke yake hena andu maretira sha yeni hakire andu marakenera ni undu wa sha riu nona ungiuga uguo maita mere matatu bara no ndungihota kugera wanyita ungiuga uguo waiga maundu maita mere matatu bara no ndungihota kugera ino raia ni gukuhingira ino ni raia ni gukuhura ungiuga maita mere matatu tondu gutiri kindu ta kiu thiini wa muingi-ini ndikana wanyita no wega tuki acknowledge maguta ni marakiguire na mang'otore ayusi mieri ri mithiru ri mai bena ciringi 9 kana maheni torore thimu-ri mai bena ciringi cigana 9 aya ciringi 9 itiguo magwe na bia cigana 0.86 ni urimu kati urimu itaguo alafu so mundu wi haha gura twithikiriria anjire maundu matatu William Ruto ekite successfully ni gukuhe 1,000 wetha ingĩ kũmũtetera nĩ hakorwo he haritũ onoko thikari nĩ mũndũ nĩ akĩrĩge kũmĩtetera
onega kwa haritu ne tukehere hau he William Ruto gwa gukikondu na tukihoke ne ugikondu tugithie hakiri na riu thiko ici ni turakiona twambe tu discuss mathiko haha maira ma Kimani wa Icung'wa ma baba wao na turakiona twambe tuingire he Gathoni wa Mucomba Gathoni wa Mucomba ni twakionire ni agithire kuria uguo gicera Macakaya na muhuhu ndiye toni andikionete video na ndakiwa gutikire mundu wakirekondire Kimani Icung'wa ni agikorirwo akira Gathoni wa Mucomba akiuga Gathoni wa Mucomba murata wake no akorwo kimukinyiria ndeto iria akoretwo akiaria hiwe no ni ukuona ni Gathoni wa Mucomba na ngoria atiriri inyuĩ riu kai mundu guthie kucaka na murata wake ka na siasa haraikanira ko tondu andu a DCP murageria kuga riu Gathoni ni msaliti arathiĩ turaiga ti andu a DCP maraiga ni a Kenya arĩa mena hakiri njega maraiga ainyua nyita ti a Kenya mena ki hakiri njega nĩo maraiga wa Mucomba ni msaliti tondu wa Kenya ni monaga maundu ona mutegutina mukimahe maheni maingi guku ri a Kenya maroraga ciiko mundu gwitwo Gathoni ri njaritie ciake guku maita maingi muno na ngona kwina andu matanyitani ate ndaugaga na riu ni maronia ni ate ndaugaga kwina video irathi viral Gathoni akiuga Kimani Icung'wa ndamugeithagia etiguo aigire kinya ndangimugeithia akiuga na matiranageria na akiuga nginya ona ndangimwihugurira kwina video irathi viral Gathoni ekikatia na akiuga kwanja arigagoka Gathoni kari wa mundu ndirarikana video ikuo etiguo riu ni ngitwonia mahimbanire wega biu kwanja Gathoni arathwaga Kimani Icung'wa na ha thutha wega muno niko akiriko mukonsort na ndirege macio mothe wanyita mundu gwitwo wa Mucomba ri ni agent wa William Ruto and I have said this for several times ni agent wa mundu gwitwo William Ruto na akiuga wa na maundu macio kuratuika Kimani Icung'wa araigire mundu gwitwo Gathoni no muneaga information ri hatiri handu Icung'wa ahenanetie wanyita hatiri handu Icung'wa ahenanetie Gathoni ni agent wa William Ruto na micemanio no Gathoni wa Mucomba areka mena muragani woma uria witagwo Babu Owino William Ruto atanambia kuraga Gen Z ri mundu wa mbere kuratha Gen Z na mucingari Babu Owino no ndakuire William Ruto atanambia kuhura Gen Z rithathi ri mundu wa mbere kuoya mucinga kahura Gen Z rithathi ari Babu Owino wanyita Babu Owino uyu manyitete na Gathoni wa Mucomba ri micemanio urona magithiuruka ri mareka marangiritwo ni GSU mareka mena red carpet mareka marangirwo ni thigari no ndu matikire na bujo ta inyu reke ndikie to tu oraria chuma wanyita na marikia gwika micemanio na yothe ri magetwo ni thirikari marahura methwe wika tie marere methwe wika angithia hare na Ivasha kurugama hau ndangeria ndeka ithano atahuritwo bicinga na atahuritwo kindu gwitwo tia gas wanyita na ndo cio ri maraiga no me mungathano ta ithue he muthenya ndamurie ngimura atiriri haha ungithie kuria getoi he muthako koragwo kuria geto na niguo Gathoni wa Mucomba mena Babu Owino na Sifuna na Hamisi marathaka mucemanio muthako wa kuria geto thiaga atiriri muici wa thimu angenyitwo mikorere ngi ni yukaga ikaigwa mwizi na ikamuthirukiria kambia kumura tukofio kidogo yarikia kumura hura hanini ri igakonvince kirindi riu ndagacoke makorana muici wa makamuhonokia mundu ucinagwo ndacinagwo iyo niyo strategy William uria mundu gwitwo Babu Owino na Mucomba marahuthira maretwo maraiga uhoro wa one time ate William Ruto ni muici ate William Ruto ni muici ni one time marugaruge haha no tondu utuko mahego bia ni William Ruto yoka micemanio no ri magacoka maigia atiriri ona twana atiriri mundu uyu ri no acondeke hana na mamucokie gitini wa Mucomba maka end up ukoro me united na coalition ya William Ruto wa Mucomba Babu Owino Sifuna na kamundu kageta ukareba Hamisi then team ya William Ruto and they are paid heavily gwika micemanio mareka empowerment wanyita enda kuria gikuria wa Mucomba areruta nginya ngithatu kwira Macaka Kiambu mundu ina video wa Mucomba akiruta ona ngithatu Macaka ire Kiambu anyonie ndari aruta no ararutire ngiri magana matano ha Trans Nzoia izo tibia ciake cia Ruto ndakuri gutire mubunge na njaragia uguo farigisi gutire mubunge ungihota kuruta ngiri magana matano o wiki gutiri nwanyita icio ne bia maheo ne William Ruto magathi gwika atia magathi kugwa na inyu mutiri akigune moyo uguo tia no kura mutangenda gwitikira you know that very well ici ne biraga iro kuria kiondo-ini wira ne guthi gutwara so wa Mucomba Babu Owino Hamisi mundu witwo Sifuna iyo ne project ya William Ruto na maigitwo hau method force na hau niho ndi nyorororete na ndamwiririo uguo no nguria atiriri ni tondu kuringana uria mahana tha icio ni ta mathondekete coalition retwo Kenya Moja na niĩ ngwĩcia ndĩ wa coalition ni atire thina wa coalition ni hanini ni ukirikirite yaku kuingira kuu ndona coalition ni tarĩ no ikario ikandita maini ndiraiga magathi kwĩ William Ruto
mangĩkorwo manyitanĩte ũguo ningĩ magacoka mague mwena ũyũ ũngĩ mwena wanyu mangĩkĩgwa mwena witũ atĩ na mararĩhwo kũrĩa makĩana tarĩ o thaa ici makanditamaini nũ gatuĩka president either gakorwo mwena wa opposition wa Gachagua mwena wa magasupport mũndũ wĩna gakambũrũ hau okĩathime mũndũ ũkani anyuĩte no makanditamaini no manditamaini ki no menya magakorwo mefo kĩrĩa mheshimiwa mũtarenda gwĩtĩkĩra rĩ manditamaini ki kĩrĩa mũtarenda gwĩtĩkĩra rĩ mostly andũ aya rĩ ona mena following na most probably rĩ Gen Z magafollow hau waiga ndĩndĩ nyoro nĩ hwarorete ona ta mũndũ ta Irũngũ Kang'ata ũngĩrora rĩngĩ nĩ hwarorete nĩ ona gũtirĩ na wakiuga matigakorwo na influence atĩa gũtirĩ influence magakorwo mena tondũ akenya nĩ marona nĩ mĩkora nĩ marona nĩ marona nĩ mĩkora kĩndũ kĩa mbere rĩ andũ aya othe ũngĩrora andũ aya othe rĩ nĩ andũ aruti wĩra nĩ wachapakazi babu ĩno nĩ wĩtĩkĩre mũruti wĩra nĩ mũragani babu ĩno nĩ mũragani no nĩ mũruti wĩra nĩ mũragani apart from nonaga ona policy ingĩkwo nĩ kuoneka babu ĩno nĩ akwe mũruti wĩra no nĩ mũragani ndĩndĩ nyoro nĩ mũruti wĩra gathoni wa mũco badala akona ta suici ya kũruta wĩra kũrĩa Gĩthũngũ nĩ mũruti wĩra ũrĩkũ nĩ mũruti wĩra nĩ arutaga wĩra nĩ mawĩra maroneka arutaga hwaĩ kũgeria atĩ nĩ ara connect William Ruto nĩguo manage marakara makuoneka kũrĩa na arumĩtwo ta kĩndũ ndigana onete ũguo arumĩtwo nĩ andũ othe andũ matiragĩrwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa watuire gĩthurano na emotion mũno uga metho nĩ mahũragwo mĩcemanio-inĩ yao kaingĩ na Rigathĩ no ũngĩrora siasa cia Rigathĩ na metho rĩ na cia wa Mũcomba rĩ tarĩu inyuĩ tarĩu Rigathĩ arũgama akauga nani muaji Kasongo nani muaji Kasongo nĩ mũragani na nĩ mũici akĩrĩ guo si ni muaji na nĩ mwizi kaĩ mũtakona manifesto ingĩ gũkorwo manifesto itu akĩrĩ kũinũkia William Ruto gathe kotoi manifesto itu nĩ kũinũkia William Ruto ndikanwanyita ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ nĩkĩo tweria William Ruto ndũgatũteithie ndũkarute wĩra cokia bũrũri Kasarani harĩa Uhuru akwaire 2022 manyita tũtiona William Ruto akĩona ki ona kidageke nĩ acokie bũrũri harĩa ũkorie 2022 Kasarani mũngĩ mũinũkia mwĩkĩra mũndũ mũru kũmũkĩra gũtirĩ mũndũ mũru Kenya ũtigarĩte gũkĩra William Ruto haya tũigĩre ũhoro wĩgiĩ Matiang'i nĩ ngũthikĩrĩirie ngathĩti-inĩ na ndaigua rĩu Matiang'i hinya wothe wa thirikari werekeirio gũtigĩra atĩ Matiang'i nĩ akĩgũa kaimana nĩguo nginya kũrarĩ na mũcemanio warĩ kũrĩa ndiũ kana nĩ gĩthiko na makĩrĩa mũno na makĩrĩhwo mbeca nyingĩ mũno hihi Matiang'i ena hinya ũcio wa kũinainia William Ruto na he handũ ũringĩ wa gwetete Matiang'i ũkaiga nĩ project ya Ruto mũndũ wĩtwo Matiang'i rĩ gĩthaka gĩkĩ kĩhana atĩrĩrĩ hena Matiang'i hena Kalonzo hena mũndũ ũgwĩtwo Rigiji hena mũndũ ũgwĩtwo Martha na Eugene na tukauga atiriri okorwo we nukwenda gĩtĩ gĩa president ri amba ũcoke kwanyu andũ othe ri akwanyu makwendos warĩkia kũrĩa kwanyu Jerusalem ri rĩu ũka Samaria na ũke Judea ũkĩrega kĩrĩndĩ gĩothe atiriri wathurwo president ri ũgagĩkĩra atĩa noguo nĩguo tũiguithanĩirie wanyita na mũndũ ũrĩa so far wonekete agĩ-perform with an excellent measures nĩ mũndũ ũgwĩtwo His Excellency Rigathĩ Gachagua already nĩ okĩte gũkũ Jerusalem ĩtondũ Jerusalem ya Rigiji nĩ Mount Kenya no thaa ici nĩ arata na thikĩrĩria mau nĩ mawoni maku tondũ wĩ mũrĩhe gũkũ Jerusalem rĩ already Rigiji nĩ succeedĩte kũhe andũ injiri na makamĩtĩkĩra na tũkamwĩra rĩu rĩ gũkũ nĩ twaigua gĩthomo biũ na nĩ twakwendos rĩu thiĩ Samaria na Judea and he has done that no one agĩthiĩ msafara kũrĩa coast no one agĩthiĩ msafara kũrĩa western atongoria rĩngĩ na guothe akamũkĩrwo wega biũ so out of the principles that we have in the opposition mũndũ ũrĩa wonanĩtie ena ũhoti wĩ igũrũ mũno wa gũthiĩ matũra mothe Judea Samaria guothe na Jerusalem akĩhunjagia ũhoro ũrĩa mwega wa gũkombora bũrũri rĩ Rigathĩ wa Gachagua na yangĩ gũtirĩ mũndũ mũgirie including Matiang'i himself nĩ athi kũrĩa kwa Jerusalem kũrĩa Nyanza arie na andũ acio mana injiri metĩkĩra rĩ oke Mount Kenya athi campaign athi kũrĩa kũngĩ gũtirĩ mũndũ mũgirĩtie because that is what we agreed no rĩu rĩ angĩkorwo we ndũreka campaign ũtũraga toro rĩ gĩtĩ ũkaruta kũ the Bible says to whom much is given much is expected etiguo akorwo nĩ ũkwenda wĩhokerwo ũtongoria wa bũrũri rĩ tuonie thaa ici capacity yaku ya gũthiũrũka bũrũri no ndũngĩtũra wewe ũtũraga harĩa bypass ũkĩra thamaki mwĩnaga thoni wa Mũcomba mũraga thamaki harĩa mũthiũrũkĩirwo nĩ andũ atatũ hau gũcina mĩtura atĩ na gĩtĩ gĩa president mũrenda gũtirĩ ciaca ciĩkagwo ũguo gũtirĩ campaign ĩkagwo ũguo ndikanwanyita gũtirĩ campaign ĩkagwo ũguo nĩ imĩre Matiang'i nĩ umĩre eke campaign kũrĩa kwao Ndaiguire Simbarati akiuga anga no spokesperson wako kwao na araiga we no Kasongo na anga broad base yanga gukua nako etiguo Matiang'i niamba convince jamii ya Wagusi yote kwa jumla
mamu endorse na mamu declare officially as the flag bearer kana as the official spokesperson mundu wa kumararia when you come to political matters. Are kioguo ni okethiruke bururi ni guku wothe akihoya kura. We want to see him shining. We want to see Kalonzo doing the same. We want to see Eugene Wamalwa doing the same. We want to see Martha Wangari doing the same. Ugo ni gwithu turenda nona mwaki wina rigathi times na maita matano nwanyita Ruto agirokira akeyo hasuko wa Maathai aikara hakuhi na kioro ni kuharwo kuma kiro nginya hwaini koro the opposition uria rigi areka othe niguo mareka Ruto ndangithia micemania ngikara na suko wa Maathai hakuhi na kioro aya na nguri atiri mweshimwa ni warerio horo wigie Kalonzo na Kalonzo nake tutirakiona agika uguo muno no urathi ukirutago na ugakiuga Ngai acagurite Kalonzo Riu mundu mucagure ndi Ngai ningi no nginya ngire agika campaign na nyambetherie ndiri murihe andu aherania ati ndi murihe ni mundu cyo tutire ako mweshimwa na ni uyu mwana mamutire arihe twakirehwo andu uria tukao twinitire na twaragia uria kuri na maundu maria turona mandiko maigaga atiriri andu aria Ngai endete amethagira nginya metoro agacoka mandiko makaiga atiriri ni tuhu muno kuraraga nja wihugite amu ituragucarira ngirwo ni Jehova ri arangeri mararaga nja o tuhu itugo Bible igaga no na Bible kiuga uguo ri negiritie kwanyua mwandike Wasimed no Bible aguthikire ora jeraika na asa Bible yugete uguo no kwanyua mwandike Wasimed Bible tukauti Wasimed kwena Wasimed itiguo na ni moyo mandiko itiguo weri urokire wira niki na mandiko maraiga andu aria Ngai endete mahea metoro ukirie niki chuma ukirie niki riu gutiro horo wa rathi haha gutiro horo wa rathi ati Ngai ugite president ni ng'ani na mundu ucio ndaroneka ni ukoma komete urathi ucio ndukahinga na ndaugira hande kijana Msafi tondu Ngai ti mwaga Ngai ndekaga abracadabra Ngai ndekaga ke abracadabra atwambe tucoke ha Matiang'i he ndironete last week ukiuga ni project ya Kasongo ati tondu ni mararugamitie mundu kuria mbere no ati tondu Jubilee ni arugamitie mundu itongoretio ni Matiang'i ukaiga ni project na ndauga uguo ri ni mareheririe mundu ucio kama matina mweheria maramweheririe ndeka atia ni ndiramwire choice igiri ndamwira atiriri uraiga wi opposition ni mathi retreat maiguithaniria atiriri reke tukona candidate imwe kuria mbere tondu thu itu ni Kasongo nwanyita na Rigijire ona opportunity ya gukampenda mundu wake wa DCP ahotanere arahambo na aretikira ndera Matiang'i atiriri ai ko wendo project ya William Ruto ri na wendo project kuria Jubilee muthukie kirima ri ni tukwenda kuona kana candidate ucio wanyu wa Jubilee ni muguthi na mbere kana mukweria si wario ndoa koguo ruti project si wario ndoa koguo Matiang'i ti project si ko cia Matiang'i nicio cigutuonia ni project katike Jesu ugire atiriri mukamamenya na ki na ciiko ciao no ti miario ya tunua na nikio ndakwira atiriri wa mucomba na mici no igwitwa Babu na Sifuna kuga rwantam ucio tuira muiganu wa gutuonia ati andu acio mejenu ciiko ciao nicio cironania uguo Matiang'i akorwo ti project ya William Ruto na kira kiratuma njugio uri Jubilee ri thaisi atukagite ta marenge Jubilee kwe emwe ya William Ruto Sabina Wanjiru ya Aden Keinan Abuge meho Akioni Agojirwa Abu ne ndikiro wira wa Buruga na William Ruto leo ngirima na Merio mweri riu araiga ngirima na Merio nyani na tugaru ti kwandika ri ni kuga ona ne act ni abia kwa act tare mithako ya ngerekano arutite bua gekira mutwe ni eke maundu maria bothe kwenda ndagitomakia tware mirere me maitho toitumu mutango Njirwa Mbugu right Njirwa Mbugu na mundu gitwa Jeremia Kioni ri Aden Keinan na Sabina ri gakurufu kau gothe ri ni ka William Ruto mwe kwemwe wanyita mundu gwitwa Torome ri chairman wa Jubilee ri wa national ri niwe tonaga wika micemani-ini ya coalition emutimo na kule micemani ya coalition ito ya mung'ethaniro emutimo na ku no ayangi othe ri mekwa William Ruto ugo Jubilee igayukanita maita meri William Ruto ena almost 3/4 ya atongoria a Jubilee including the Secretary General Jeremiah Kioni they are working for William Ruto ugo Jubilee mundu rotigitwo kuno Torome na thiage wika and then you tell us mundu gwitwa Matiang'i ati oke oya kiama kiu ahandurerwo over as a party leader. How can you be a party leader wa kiama already William Ruto ahandite andu ake ku thiini nio mara operate and then you call yourself among the principals in the opposition? That is what you call a confusion. You have twera Matiang'i thie kwanyu ekamucemanio start your own political party like Eugene Wamalwa DAP-K like Kalonzo Musyoka Wiper
Have your own political party. Abia kiama gya kumudu wito Matiang'i. Once you do that, ukama thina nazo negotiation table. Uroka wewe ureheta na maguru maku. Yagenda kuingira DCP. Agenda kuingira DCP, DCP ni andu othe. Ona William Ruto agenda kuingira DCP no igire, no ndakahoranira gitio na kimwe DCP. Ni okaikana gukuthwa tumubange. DCP ni ya mundu othe. Muhe wira. Yeah. Na nikyo kwenda gutheria haha Matiang'i akoti project ya William Ruto. We don't want to see him taking over Jubilee Party leadership. Tondorele Jubilee ni gore tone mundu gwitwa William Ruto. Mwesh, let me ask. Matiang'i yako kwa chama kinaitwa UPA. Mbona mnamlazimisha? Have you ever seen him anywhere declaring that he's the party leader of the UPA? But the party leaders declared him. No, have we ever seen him? We have Rigathi Gachagua. Si ni kweli? Tumemwona kwa mkutano kila siku akisema I am the party leader of the DCP. And even by the way, hata yeye bila kusema all the signs. Si mnaona Rigijia kile kwa mkutano amevaa nguo za DCP. Si ni kweli? We have Kalonzo Musyoka every day doing meetings na watu wa Wiper, right? We have DAPK party leader Bwana Eugene Wamalwa. Si tunamwona kila siku anafanya mkutano ya DAPK huko. Have you seen Matiang'i doing any house meeting na watu wake wa UPA? Have you seen him? No. Nijibu yes or no. Have you seen him? Wewe mwenye umeuliza hiyo swali. Have you seen him? Umemwona akideclare kwamba anajihusisha na chama cha Jubilee? Ile picha ilikuwa imewekwa kule kwa candidate wa Jubilee. Listen Ile picha ilikuwa imewekwa kule, ilikuwa imewekwa picha ya the Jubilee candidate na Matiang'i hapo. Na tumesikia Jeremiah Kioni. Tumesikia Jeremiah Kioni and other very senior leaders in the Jubilee party wakisema ya kwamba Matiang'i ndiye the flag bearer na ndiye atakuwa party leader. And that is why we are warning him. Bado hajapatiwa uongozi rasmi ya Jubilee. Hajapatiwa because I think the NDC itakuwa 26. Si ni kweli? Bado hajapatiwa. And that is why we are warning him in advance. Tunamwambia Fred Matiang'i, ndugu Matiang'i kutoka jamii ya Omgusi. Kama kabisa umetosha kuwania kiti ya urais katika muungano wa upinzani, hakikisha kwamba uko na chama chako. Lakini ukikuja hii chama ya Kasongo ya Jubilee ambayo imepandwa wakora huko, maconmen wako huko ndani wanawafanyia William Ruto kazi, you be in for a shock. Kwa sababu utapotea barabara na utapotea njia. And let me also advise Matiang'i. Hao wakora wa Jubilee wakiongozwa na Jeremiah Kioni, they are taking advantage of you kwa sababu wanajua wewe ni mfanyakazi lakini huna experience ya kufanya siasa. At the same time, in as much as I'm criticizing Matiang'i, bado namhurumia tu kwa sababu yeye is a technocrat. Yeye si mwanasiasa ambaye anajua yuko na mingi. And that is why wezi kama kina Kioni na kina Wambogo, they are taking advantage of him. Wana makamo inia dasi huko, wanamzungusha huku hapa na pale kwa sababu wanajua kabisa. And that is why I'm telling him Matiang'i, usijaribu kuingizwa katika hiyo mtego. Hiyo barabara ukiingia utapotea. Enda kwa hiyo kama UPA ni yake, aende huko aitengeneze vizuri. Azunguke tu Kenya mzima auze UPA. Sawa sawa. Lakini Jubilee as of now, and I'm speaking with full authority, as of now Jubilee party wanajifanya wako katika mrengo upinzani, but they are working for William Ruto. And that is why nimewaambia it is self-evident. Majority of the members of parliament for Jubilee side, wote ni wa William Ruto. Tukianza na kina Shabina and the rest and the Aden Kinan, the rest wote wako kwa William Ruto. Kwa hivyo Jubilee wale wanasema Kioni anapenda sana kusema sijui yako upinzani. Ako upinzani mdomo to attract Kenyans. Lakini he's working for William Ruto, analipwa 200,000 kila mwezi. Na Matiang'i no nakena hinya wa gukorwo akiinainia William Ruto. Agituika ate no gwikwa. Anybody in the opposition side, for as long as you be having the support ya watu wetu, you be good to go. And let me tell you, na niwaone nyinyi watu. William Ruto hashindani na Matiang'i, anashindana na Wakenya wale watakuwa nyuma ya Matiang'i. It is not William Ruto versus Matiang'i. It is not William Ruto versus Rigathi Gachagua. It is not William Ruto versus Kalonzo Musyoka. It is William Ruto versus the patriotic Kenyans, wale ambao wamechoka na utapeli na ukora nchi hii. So it is not about William Ruto. In any case, William Ruto kura yake ni moja, ya bibi yake ya pili, watoto wake wapiti 10. So even if tukienda kwa extended family, William Ruto wako na kura kama 20. Zile anaweza command 20 peke yake. Hizi zingine zote ni za Wakenya. The 1.2 million votes zile zilifanya William Ruto akakuwa declared as the president of this republic pale Bomas of Kenya. Hizo kura ni za watu wa Kenya hii. Ni za wananchi. Zile zilihesabiwa huku za watu wa bodaboda, watu wa pikipiki, mama mboga, za chumamoto, ya DPP, ya the rest. Haikuwa kura yake hapo. Hiyo ni kura ya Wakenya. And so far tukianza na mimi kijana Msavi, yangu ilikuwa hapo among the 1.2. Na sasa tayari nimekwisha itoa hapo. Na Wakenya wengi
Na Wakenya wengi wamekwisha toa kura zao hapo. Kwa hivyo anybody, and that is why unajua watu ukiweka kondoo pale na William Ruto, iko watu watapigia kondoo kura hata si William Ruto. So in this case it is William Ruto versus Kenyans. Na sasa Kenyans wanaonekana ni kama wamesplit. Sababu najua hii, unaona hii yenye mnadharau hii inajiita Kenya moja. Najua itasumbua. Kenya inasumbua. Na niyo kadi kama hii no gatwika president. Gathumbura ule do. Chuma na mokametha. Na Ruto ndio akametha. Ero ya show ya baradhi yote. Mambo ni mawili. It's either uko kwa Kasongo. Coalition It's either uko kwa Kasongo. Zinaweza kuwa mingi. It's either ukiwa kwa Kasongo kama mwizi mwenzake, kama muuaji mwenzake, kama mporaji mwenzake, kama conman mwenzake, ama unakula pesa yake, ama uko katika mrengo wa upinzani mahali wa Kenya. Those Kenyans who mean well for this country. Wala wa Kenya ambao wanajua nini vile taifa inaendeshwa mahali wako. Anybody loitering around anazunguka hapa msituni kwa hii nasema kwa katikati sijui kwa wapi, huyo ni mwenda wazimu. Wote ni wa Kenya. Huyo ni mwenda wazimu. Kila tunamenya mutigete kila na ihenya no riu ginya. Anybody who is not, unajua sasa wako me group ya andu atano. Ruto mena Mudavadi mena Mutangura na nywe mwena Rigathi mwena uria. Nayo Ndindi mena Ndindi ona ndari aramba gwikira arambia gwikirwo hau naone gwikirwo. Na ni njui ni wa timu iyo. Na neka mugia ona mwatira guku mukigamba riu. Riu ona tioro na kugia ikugithia atiri mwecimu mundu amukonvince wega tondu ona tari hitwo tukirekagia mwecimu ari ya andu aya murauga ta riu nywe manifesto yanyu ni imwe ati Ruto siju one term ya mangi kana manifesto mauge ni magutwakira bara na ni andu marutaga wira ona muraka bara ku muraka bara ku igoko Kenya muraka bara ku igoko muraka bara William Ruto agete-ini kamwe na ngoma tigo marakiuga mangiukana presidential candidate gutire kindu ta kiu kuna kitu kama hiyo riu ndikwenda kuriga murenda abotige ndikwenda kuga murenda kuga opposition ino yanyu ri riu tuge coalition ino yanyu ya United Opposition uguo mureita ni kuga ati noyo tuingirugamia mundu na Ruto arugame hatire riu ino thandi wingirugamia president ni kuga ati riu ni project ya Kasongo no nginya giko project ya Kasongo niki no nginya giko project niki akorwo wewe na fatana William Ruto inuke ni wana bururi wena thina ri urara moneke kunyitana na Kalonzo na gikonyu murenda na gikonyu murenda inuke mukirega kunyitana nao niki ari inywe na kinywe no nginya mukonyu ni mura supportwo ni mutingi supportana ara ni project ito tingithi kurio ana ni mukire project ya Kenya ito project ya Kenya ndo akoheria ito project ya Kenyans ara marafano ni William Ruto we mwe ara marafano wira waguo marafano ni William Ruto mwe ni urangoritie kiuria kimwe riu a Kenya ri we niwe mwene watwiria atiriri ati mundu tukamura na wira uria angirutira wake tukianjia tondu nitugaga show ici maita maingi muno na riu kungikinya ati areta riu acio agathoni wa Mucomba na Ndindi Nyoro na Babu Owino nio mena manifesto iria ciguteithia a Kenya apart from cianyu cia kuga Ruto inuke murauga ati ndona ta mugutoikia na kindu kingi andu acio tigane mwecimu atenda gwitikia andu acio ni aruti wira ni aruti wira asa Babu Owino ni muruti wira nona andu aria matoi siasa andu aria matoi siasa na merendi kuhenio rimwe keri gatatu ri magathura mikoreo mwagweta kujira oro manifesto ri kuni ta kuhurira mburi ngita wanyita utire mundu ena manifesto thakaukira William Ruto Kenya ino ndahenaria niguo yari njega kwi mundu ena manifesto njaukira William Ruto umuthi manifesto igitwo ku mari maheni mari o maheni exactly mari maheni o mari ora nyumu ngituhenia dikiriria na kiri gatiriri gutire manifesto thaisi mundu angiuka nayo itume turaye tutari toro wanyita maheni macio murageri gutuhenia ri twahenio ni William Ruto riu tukiuhiga agenda number 1 William Ruto must be a one term president macio mage mothe ni magafuata ireka wa kurutirwo wira kuria tutakarutirwo fata William Ruto abeinuke kenja borie kiuria tukirikagia mwena wanyu ri opposition leader wanyu ri can you compare him with Ndindi Nyoro when it comes to performance tondu recently turonire mubunge wake akiuga atiriri araturite ari MP miaka iyo yothe araturari MP kado kwa deputy president na ndekire ndoke mai ni arekerirwo mai ni MP uria wikuo thaisi whereas ni muratwira andu ni project na wana waturira ho gwitira atiriri o mundu agathurwo ni wira wake naguo akenya ni wira marenda kurutirwo ithu tutiri na thina kana ni Ruto kana ni whoever kana ni akenya ona thaisi manogetwe ni Ruto ni ukonde marutire wira agikorwo ni ke wira marenda kurutirwo ri ni prove iriku opposition leader wanyu agi prove
ati onake riria ari giti-ini ni arutire wira compared na Ndindi urauga ni project tondu Akenya ni project marenda andu wira marenda kiu ni kiuria kiega aroria tondu Gachagua nake ni agituikire mubunge miaka 5 ri akirega gutarwo niki hari abunge best performing ta Babu Owino ta Ndindi Nyoro nigetha ucoke wambie kuga ati muniwe murenda turu tuinuke iya Ndindi Nyoro na Babu Owino magiuka na fikiri eno iko niyo njega na Kenya mone biu niyo makamarutira wira mundu gwitwo Rigiji ari mubunge wako Mathira andu a Mathira Rigiji promote atuika DP ri ni marerire kana ni mandamanire matiage andamanire tondu cio niguo mwena wa twari ithuothe na gathie na force niguo a promote atuika DP ri tondu agetua DP ari member of parliament for Mathira ni mamu support kama matiamu support ri mamu supportire konda marutire wira andu a Mathira makaigua ni mundu ni mutongoria ri ni mangemu embrace ri ne force yaria yathire ho no gutire mundu mungithura mundu wanyu promote kiuria kiugo promote tondu ndahata kuruta wira guku kiuria kiugo Rigathi wa Gachagua ari mubunge wa Mathira right ndari mubunge wa Kenya athuretwo ko Mathira athuretwo Mathira itiguo andu a Mathira ri ana mirire gutuika running mate ri ni mamu supportire na makiuga ni amateithitie muno na agikona ruteirie andu a Mathira wira ri ha hatire mundu wa Mathira uguo kirai asa tutige based on performance ni sigiuka na polls ni siekagwo mweshimiwa na tuonaga tiga gwika tiga kote hata kunigite kiria polls ni siek abotige na andu a Mathira polls ni siekagwo na polls siekagwo kinya Mathira abothikiririe chumba polls ni godo siekagwo abothikiririe andu a Mathira ri ni mogire ni maruteirwo wira na ikondo magana maugire ni maruteirwo wira merire u nio maugire tutiakaga makiuga no polls ni siekagwo gutire mundu ungiuria kana ni arutaga wira uliza swali lingine acha niujibu hao kwa sababu wanauliza kazi ambayo Gachagua alifanya kule. Let me ask you in general, Kibaki yare president wa Bũrũri ũyũ miaka igana? 10 years. 10 years. Ukienda Nyeri pale Othaya kwao, kwa mazishi ya Kibaki, barabara ya kwenda kwake nyumbani ilikuwa uncompleted because Kibaki alikuwa president wa taifa lote nzima, hakuwa president wa Othaya. Same Gachagua alikuwa deputy president wa nchi nzima ya Kenya, hakuwa deputy president wa Mathira. Before akuwe Mathira alikuwa MP. Alikuwa MP kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro akatengeneza barabara. Unajua no tuge atiriri tari ure na akufanya kazi pia tuge atiriri tari wana tha ici inatuma muhesh wahe point of facts ya ni mundu gwitwo Cuma kuhe fact ati Ndindi Nyoro ni rutite wira kuria gwake na ne policy ciugaga na policy icio ri abani muthikiririe wathokoratwo ni uria Rigathi akiria andu a Mathira kana miaka iria iri arari thirikari-ini ni atia Mũgĩkũyũ kana mundu wa Mount Kenya angiuga ekirwo ni mundu gwitwo Rigathi Gachagua ni Rigathi Gachagua Mũkenya nete tungitetera tondu riri ona thaici turakuona nake no gukorwo nega itugwiciarira ti ati hari undu tungirugamia tuge atiriri waria wa Ruto ni atekite project iri kwekite ithatu angionania niguo wauga ni project mwe ithatu niki kimwe Rigathi angirugambia auge miaka iria ari giti-ini waigua uria magikire na Ruto reke twake atiriri mundu haha hatire mundu wa Mathira haha hatire ona kile kirori na mundu uria ri no andu aria marehitwo haha ri ni mareyumiria wega muno hatire mundu murihe ndabetherie hau ndabetherie hatire mundu murihe turaria kuringana na point blank ona ndio na muthikiriria haya ni arona polls ciekagwo Kenya tiga no mundu mukigu no no korwo i mukigu akiambia kuga ati ndionire polls ati Ndindi agikirwo mbere ya Gachagua tona polls kinya hindi yo Gachagua ri kiria MP no ciekagwo na Gachagua gokorwo kite guku thutha wa Ndindi mangĩkĩnyita noguo andũ arĩa othe marutaga wĩra Kenya rĩ arĩa makoragwo mewachapa kazi ya moka list ya mbere rĩ acio kĩrĩa mangĩruta kĩmũtongoria mwega tondũ Kenya twendaga kũrutĩrwo wĩra na gũtongoria wega tũgwĩka atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa twanjia discussion ĩyo ndĩngĩrĩka ũmũthĩ tondũ harĩa tũrorete ndĩngĩrĩka ũmũthĩ twĩna aikari a Mathira gũkũ ũguo na Nyĩrĩ kũrĩa Gachagua kĩrĩ na kiuria kĩrĩa gĩkũrĩtwo he mũndũ ugĩte atĩ Gachagua ndamũrutĩire wĩra ũcio nĩ mũndũ ũmwe ona thaici ũngĩthiĩ kĩharo kwa Ndindi Nyoro he mũndũ ũngĩmũria auge Ndindi Nyoro ndarutĩte wĩra ona DPP nĩ tũrora no tũrandini ona tũtige na maũndũ maingĩ polls iria ciĩkagwo infrastructure nĩ mekaga polls Gachagua nĩ arĩa ekirwo atĩ namba ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ na akona gũkũ kĩrĩa ndiũĩ kana ũgaturehera haya sasa koguo reke tuge atĩrĩrĩ aikari othe a Nyĩrĩ a Mathira twireni oko he wira mwakirutĩirwo oko no mukigwete maundu mere kana matatu maria makirutĩtwo ni mundu wikane ta Rigathi wa Gachagua coyo gĩtũgagĩũka twanjĩrĩrie hau twagikorwo tũgĩtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ koguo rĩ tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo na ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya
Nĩnjũĩ gũtirĩ mũndũ waiganĩra kũrĩa erĩ, no rĩu niĩ ndakiona nĩ wega tũkĩrĩkĩrie hau nĩguo marakara makĩambe mahorere. Rĩrĩa tũgagĩũka rĩ, o mũndũ agagĩũka na facts, tondũ arorio ũyũ akauga atĩ ũũ, koguo nĩ magagĩũka na facts na magagĩtũtarĩria hĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ya Kikuyu Star TV ngũrĩkĩria hau, niĩ njĩtagwo DP, ngũnengera Chuma Moto arĩkĩrĩrie ere mheshimiwa uge ũhoro, tũkoerera hau mũthenya ũcio ũngĩ. Yes, thank you muno. Nĩ mathaa maitũ mathira ũmũthĩ nĩtũngĩarana ngama tondũ andũ a DCP kĩndũ mekĩte maita maingĩ rĩ matiendaga gwĩte monaga tarĩ o wega. Na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri nĩ ũhoro ndĩrauga. Gũtirĩ hĩndĩ bũrũri atĩ gũkorwo atĩ no inyuega gũtikorwo na andũ aingĩ ega. Niĩ ndirĩ wa William Ruto, ndirĩ wa DCP, ndirĩ wa kĩega wa kĩno ĩretwo Kenya Moja. Niĩ ndĩrĩ o haha ta Mũkenya wa kawaida. Na gũtirĩ hĩndĩ wewe wa Kenya Moja nĩugire haha. Njuga nĩ gĩcaidi nĩyo tondũ nĩo marutaga wĩra na ndingĩhitha. Niĩ kũngĩtuga gũcaidwo na wĩra rĩ, na ũrĩa nyendaga bũrũri ũkorwo ũgĩtongorio rĩ, ingĩcaidi na Kenya Moja tondũ atongoria ingĩ makorwo kũu rĩ, akorwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro, akorwo nĩ Babu Owino rĩ, kũu nĩ kũingĩgwa. Tondũ niĩ acio nĩo nyonaga makĩruta wĩra na nĩo makorwo magĩteithia Kenya. Tũtigũkorwo tũgĩkĩria hau, tuge Ngai mũnathime mũno we wakorwo ũkĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Mheshimiwa uga ũhoro no kaũndũ karĩa ũngĩkorwo ũtigĩtie rĩ, tũtigũkorwo ingĩrĩria kuga no kiga ũguo tũkĩrĩkagia. Wewe mũrĩhe. Okay, mũrora-inĩ ũyũ ndarĩhwo na nĩ twendaga kwaria kĩhoto na thaa ici maũndũ marĩa tũrarora, we are looking at the bigger picture of the whole country, not only a constituency, tondũ ciaca iria ciarehwo haha nĩ cia constituency. As of now, our greatest concern is not a constituency, because that is a primary assignment of every elected member of parliament. Our concern here is national government, bũrũri wĩ wothe, maũndũ marĩa ma-affectaga Mũkenya wothe wĩ itoka-inĩ cia bũrũri ũyũ wa Kenya. And therefore, mwĩ hau nĩ ũkwenda bũrũri ũcenjie, nĩ ũnogetio nĩ wathani wa William Ruto, no nginya ũngĩtĩkĩra tũnyitane, we support the principles in the coalition opposition, arĩa twĩ nao, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo, Rigiji, kina Martha, kina Eugene, the whole team to support. We embrace them. Now, we kũrĩ you must be belonging to one of their political parties. Akorwo we ndũrĩ wa DCP no nginya ũkorwo wa Wiper. Kama we sio wa Wiper, make sure we ni wa DAP-K. Na akorwo wa DAP-K, make sure at least uko kwa PLP. Make sure you belong to one of the parties in the opposition. Nĩ ithuĩ tũgũkombora bũrũri ũyũ. Gũtirĩ andũ angĩ meteirwo magakombora bũrũri. And therefore, I wish you well as you make up your mind. Na one of my friend aragwire atĩrĩrĩ, anybody who is saying a two-term, it's either huyo mtu ni very ignorant ama ni so stupid beyond he cannot be able to comprehend exactly what is going on this country. I want to support that young man who said that. Na nikimalizia niwaambie, kama uko hapo na unasema two-term na huna 10,000 kwa mfuko, wewe mguruki. Kusema two-term ni 10,000. Na hiyo ni sheria ya William Ruto. Aratorado kule State House, akamera mauga two-term, within 1 or 2 hours makarĩhwo 10,000. Ũguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrauga two-term na ndũrĩ na 10,000, umenye we nĩ ũrĩte njĩra. Kuga two-term nĩ 10,000. Makonaga kũ? Na namba ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0706 227 959. TikTok tupatane, HON Kijana Msafi, Facebook na YouTube. Yes, na nĩtuma na Kiambu News na Njane TV, nĩtuma na Mombis TV, nĩtuma na mũndũ kĩng'ene ta Janja la mjini kuma kũrĩa gwa Kenyan Daily Report, nĩtuma na Nelly Digital, nĩtuma na Nyarari ya Mũna kuma gwa Gĩkũ Flavor Media, nĩtuma na DJ Sonny M, nĩtuma na Mary Mwathi Media, nĩtuma na Jeffasy kuma kwa Mũrori TV, nĩtuma na mũndũ kĩng'ene ta RDS kuma kwa RDS Media, nĩtuma na mũndũ kĩng'ene ta Gaho TV, nĩtuma kishi wa mũthoni ndĩmũgwetire, nĩtuma na Kikuyu Pop Entertainment kana TV, na gwĩciria andũ acio nĩo tuma nao nĩ tuma na Gĩikaro na Wambui, Nelly Digital ndĩmũgwetire, nĩtuma na Nyarari ya Mũrang'a, nĩtuma na Mombis TV, na tuma na Kikuyu Star TV, na nĩtuma na Chuma Moto TV. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, Ngai amũrathime mũno na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria.